muthuri ngwiraga atiriri mutumia no muhaka umuhariririe sex he mutumia ngwiraga yumaga hakiri ndiumaga haha he muthuri yumaga haha hakiri stikos kiruta wira utithiragia utiri he hakiri cia guko cingiruta na ici cirute icio ngoitirugamaga igiri so for a man ikoragwo easier na muthuri no kurugamia fataragia kurugamia na riu angikorwo we muthuri utahotaga kuhariria mutumia waku onawe ni weimaga by the way to mutumia ureka injustice onawe ni eimaga gikeno kiu gia gukora handu hega hatenderu nigetha atigage ku ejaculate agiage nginya na orgasm ejaculate ni uthie oite mundu wothe we guku barabara-ini no aite no orgasm yes orgasm ya mundurume ni akahinguka mugongo mutwe maguru ngingo kundu guothe akaigua ni aita na muthuri ucio hindi ara orgasm ahingukaga mikiha yothe ejaculation isama akaringa ndorera ngigua thuri makinjira mukiraga mukahingura mukarora kana betiri sawa ukarora uiro ukarora ugathie akorwo wina thina ukanyitia betiri ugeka maundu macio mangi mothe nigetha ngari yaku igutware thabarĩ nje riu nake mutumia waku ni ta ngari yo wendete no muhaka urore ukikare ukiroraga ona uiro uroragwo atia ikagio kanyamu gacakio uguo karorwo magacokia haya uthie kamufuta kanyamu ka mai haya uiro ni for example uiro niguo rituma ngari ngwiciria uiro niguo tumaga wike atia so uiro ni discharge iria guteithia mutumia ahote kuruta discharge yonekaga haha no ndiambagia haha yanjagia haha mwire tugo twega mwire tu muhaririria kuma tene warikia kumwariria wega ri niendete kuhutio niendete kuhutio akahutio no kamuhutia na moko mega ni kuga atia moko maitu ni soft matumake ni umwirire tumaundu ithu tukenagio tumaundu turia twero tamwire ai mawe muthaka makai tunani twaragia tugikaga una we mutumia mugima piu ogora mutumia mugima araria gikaga ni guconoka kai atiga kujira uguo ma nika kaura fatara kuruta na tondu ndio ramwira uguo no kuweti riu rigate kwanza rero uguo ni mundu wendete uthakie gwiraga hingo ciothe mutumia ona muthuri no muno atumia haha ngingo itu ino haha niho zigizigi ato ni hare mutumia ni hutio guku yes na nikio ngai ekirire nderu haha tondu taru tungihag nderu ciaku cingioka haha nderu ici cia mentetwo cithwe ciari cia guthwa haha yes susugo niguo ngai ombire ara mahikite ndende ara kwika fa methe stu ketha wona wakinya haria kuingira ri tathika hora ukaingira kahora ona gatamba kaure ndireka andu banjuragia nduiguaga undu urenda njigua atia ukianjiriria ri tiga guthi henya thie kahora nigetha riri ona ndugaite na ihenya tondu nawe wathi wiki uguo ukenere ni ukuigua sensitive ya thiguru no kuririsa akorenda guikara muno ri mwaranirie ingira wiku thini tambe uikarange ku ukirete uguo itora itheru Thank you, Holy Spirit of God. We honor you. Wikutheire about really to improvise maybe different styles. Yeah, of course. Ona ugikiria ngima ya mboga o muthenya ndugugika ati do you see the different styles itumaga riri muhote kuhutia point iria mutangihota kuhutia ndu akahota kufiririka uguo iguru uguo kwaje gukora mutumia waku ni urahota kumuoya ni urakahota gukoya ri ndire siria kwa ndumathia ku have sex ati matika have fun no mwetheriri hena ngai angimutirie ko ne murathimite ri niona itandi gikoragwo mukawa-ini ni uraciona gitanda kihombo yaga uguo springs mattress kiuri uingire rita rimwe igakuhe 2 free 1 2 buy one get one free get 2 free waingira nikio kiraguikia kore wageria kai tathiaga
yani una ndurahuthira energy nyingi